Thutha wao mũcirithania gũthoma kĩhũmba kĩa matua make megiĩ cira ũrĩa ũretirwo na mĩtũ warĩndĩkithia rĩa gũcenjia watho kũgerera riboti ya BBI, komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩrĩtwo nĩguo mĩhang'o yayo ĩkinyanĩre kũringana na watho yagĩrĩirwo gũkorwo na komishona matanyihĩire atano hĩndĩ ciothe. It would have been an unacceptable dereliction of duty and violation of rights were the referendum to be held with hundreds of thousands or millions even of young people sitting it out on account of not being registered. Where the referendum in question involves proposed changes to the constitution, it is this very segment of the citizenry, the very youngest of adults, who have the greatest stake in the matter, and everything should be done to aid in having their voice heard, their vote taken, and their decision made known. So following a slightly different route, I reached the same decision as the High Court, that IEBC was not correct when it embarked on the business of verifying the BBI signatures on membership of only 3. Acirithania igoti rĩa gũcokia cira riko monanĩtie kwaga kũiganĩra na mũmbĩre ũrĩa ũrĩ ho wa IEBC, makiuga komishona atatũ arĩa marĩ ho matiũmbĩte icoka njega cia kũhe komishoni ĩno hinya ũrĩa wagĩrĩire gũkua wĩigĩrĩrĩki wayo. On IEBC quorum, I think a lot has been said. I am in total agreement with my brother Justice Gatembu when he came to the conclusion that the quorum of IEBC cannot be 3. The quorum of IEBC must be 5. And to my mind, such a vital role done by IEBC requires the full complement of IEBC with all hands on deck. Ona kũrĩ ũguo mũcirithania Fatuma Sichale ũrĩa wonekete kũnyita mbaru riboti ĩno augĩte ikinya rĩa IEBC kũngania iro rĩrĩa rĩtiarĩ mũgarũ na watho amu watho-inĩ rĩtiabataranagia namba ya makomishoni atano arĩa magĩrĩire, na ona ikinya rĩa rĩendekithia rĩa watho kũgerera riboti ya BBI rĩa kuongerera icigo 70 cia ũmbunge rĩtiagararĩte watho kuna riumĩte kũrĩ mũingĩ. I am therefore of the considered opinion that the verification of signatures was not null and void for lack of quorum, and neither was it a function that required a policy decision. Drastically reduced membership could lead to a crunch in confidence by members of the public as to the Commission's ability to be independent and truly neutral. The quorum question must therefore be answered against this broader constitution and statutory imperative. Akirekereria itua rĩake rĩa mũthia, mũcirithania Daniel Musinga augĩte IEBC ĩbatiĩ gũikara ĩgĩthomithagia andũ maũndũ megiĩ ithurano mahinda kwa mahinda na gũtũma mataũkĩrwo nĩ mĩtaratara yothe ya gĩthurano mbere ya kũrika ndebe-inĩ, na mũno makĩria gũikaraga makĩandĩkithagia aikia erũ a kura. Kwa ihinda rĩrĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩna komishona atatũ arĩa nĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Wafula Chebukati, Abdi Yakubu Gulie na Boya Mulu, na gatagatĩ-inĩ ka matua maritũ marĩa komishoni ĩno ĩkĩte ica ikuhĩ nĩ gũtongoria mĩhang'o ya ithurano nini icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.